Gwaku gwetwo mutungatiri. Uria mathoma na nyina wa Ngari. Yes. Ruve no bitikira komithia daimono yo tharia gwaku. Na daimono, daimono yo revi. No itikire. Na komithia be andu aria ngothe au. No igotire. Muno akomithagia kiria kiko. Riri, mahoya ukihoya ukomithagia daimono ya mirimo. Tondu mwaga kuhoera ki. Mucio thayo. Murwaru. Kwena murwaru. Ndungiuka tari ati gwakwa kwina thayo wambie kuga ati no akomithia daimono ya mirimo. Gutakiri urakomithia iha. No riu ri. Atrere. Daimono ya mundu ndo mathiraga na yo ri. Wambie kumikomithia. Ndakukwirite. Urakomithia yake. Ndakukwirite. Oria thairia ukihoya kana gukihoithio igo mahoya tari guta macio makihoithio ni andu aingiri. Mari andu aingiri. Mundu ni ukuhoya ukoiga atiriri. Ndakomithia daimono ya ndigano. Iri ngiingira mucio uyu. Atiriri. Ndakomithia daimono ya njohi orevi. Ndakomithia daimono ya mirimu. Gukomithia gariki. Ngitigo kayurukiria kindu nigetha kiehere. Ndugikomithia kindu gitari hau. Ukomithagia kiria ki hau. Wanyita. Ke nguteithie ngwire. Ngwiuga ndikihoire. Eke gwaku kuri uka mahoya. Ona nukunjuria ukanjuria ari andi. Nyima katakata ukihoya gukure. Muthuri. Wewe Koneriku. Koneriku. Wetekio. Tukana thake na imani ya mtu. Yes. Usicheze na imani ya mtu. Na muthuri aiga gwake ndenda mahoya ma muthembe yo. Ukohoithie mahoya maria etikire. Etiketi. Kana mureke ahoithia riwe. Wanyita. Mureke ahoithia riwe. Nduguka ukomithia gwakwa kiria gutari. Yakomithia kata imono waka yake. Tharia. Twamikinya ngathi. Ukarora ukarigwa atiri yakinya ngoha. Na ndu uyu mera na muthuri ucio mera na kata imono yo. Ndu uyu mera na kata imono yake. Otoka amekomithia yake. Safi ni mitambo-ini ya KamemeFM mwingi ningetwo Mansaimo. Nina ningetwo Kata tukihomoka. Roni ciara ria mbere. Akenaga muno. Yes. Kiru kia mbere njauri kambe kunegerwo. Nyambe njiketia. Nyambe ungamire. Nyambe akamirwo. Njage imwe. Makaganaga naki. Na njau. Na mundu ucio ni kuri andu metikitie uguo by the way kane mburi. Yeka ati. Yaciara. Ambe akamirwo. Yes. Kanini. Anyue. Na metikitie ati nginyo na nguku okorwo ni nguku itumbi ria mbere yarekia. No nginyari. Na thuri kake kamurata gakwa gaito na kawaya our friend. Yes. Our friend we tumwitaga Ndramia. Riu gwaketikitie no atuga gukorwo mundu rume ku. Anything else is castrated. Ni go Wetekio wake. Kama Wetekio wake ogethi. He castrated even ducks. Au now. You call ka Dr. Kabango Bradet. It was minor surgery. Yes. It is castrated. Gilanyau. Yes. Wake. Wake utie kiru kia jamba. No we tu. Yes. Mukoiko. Aron. Wambete huo. Ni Wetekio. Uri etikitie. Utie kiru kia jamba ke nyocio. Gutire. Nowe. Na riu agaikorwo kaina kimurathimite na mutumia. Yes. Na iretu atheri. That is a bitter man. No, he's not. It's his faith. Wetekio cio raigua ati we bata. Wetekio. Ati uguo niguo we etikitie. He believes in that. Uguo niguo etikitie. Anaamini ati gwake gutie guo gwitwo muhunjia. Uguo niguo etikitie. Ta muthuri mwanjeri akijate hey Simon njeteketie atiriri. Ana mwitaga hujia ni andu tuhu. Gimuria niki. Akijera gwakwa ni kwirigite gorogite ngwataniro na ndirakirwo ni nyina gathoni ngikare nigetha athuri matigakirigwo kana andu akanitha matigakirigwo muci uko tari mwene. Akiwa ngikare o hau na gikihuruka hau. Na ni njeteketie andu acio ni andu atuhu. Tondu bara yao ri matiumagia na nja makuhuragira o hario ri. Mathira makehunjia makemutemaga. This was very the muhunjia. I was praying. Agikomithia
Aikomithia daimono iria cikona muthuri ucio nä tondu thiaga kanitha daimono akoragwo nacio specifically daimono ya ũtharia daimono ya kũnyua agĩkomithia daimono icio na muthuri ucio ndendaga nĩkuigaga atĩrĩrĩ matiumagia mbara na nja akĩhoithia mũhunjia akĩhoithia nĩ twakoma daimono thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ twakoma daimono atĩrĩrĩ kwĩ mahoya niĩ ona nĩguo gwakwa ũtangĩhoithia kũringana na wĩtĩkio wakwa njĩtĩkĩtie Kata kwĩ mahoya ũtangĩhoithia no atĩrĩrĩ daimono ndũĩ to nginya korwo ĩkuo atĩ ũramĩkũma nĩgetha ndĩkagũkaingĩra mũndũ akũmaga kĩrĩa kĩ hau no ũkome mwana atarĩ hau mũndũ akomithagia kĩrĩa kĩ hau mahoya ũtangĩhoithia gwakwa maithe nĩngũkũruta ngũtwara inje onakorwo ndĩrĩ kũu ta kamaiko agũtwara inje tondũ wahota gũtũma ona mũtumia akwambĩrĩrie gwĩciria ta kũrĩ na gũtirĩ koguo mũndũ agĩgoka ambĩrĩrie kuga ũkĩambia kuga mũndũ nĩ mũrĩu na nyuaga cuba igĩrĩ akainũka tĩri wakomithia daimono ya ũrĩu nĩ ũrĩu ũrĩkũ ũcio ũrakomithia kũu rĩrĩa andũ marorwo na gũkũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa gathani wa gacoba ndũthiĩ ũgakomithia icio kĩrĩ daimono iria njũru biũ gwakwa gũtakĩrĩ na no cuba igĩrĩ kĩinũkĩra ucoke wetwo hau nĩ nyina ambũrũ wĩtĩkio wakwa wĩtĩkio wĩ thĩna Kata onokorwo wĩ bata we atarutha njĩra atĩrĩrĩ kwaria ũhoro wa ma we kũringana na wĩtĩkio waku-rĩ narie haha thĩinĩ mekĩiguaga gwaku gwĩtwo mũtungatĩri ũrĩa mathomaga na nyina wa Ngarĩ we no wĩtĩkĩre akomithia daimono ya ũtharia gwaku na daimono na ũrevi no wĩtĩkĩre na arakomithia mbere ya andũ arĩa angĩ othe hau no gũtirĩ mũndũ akomithagia kĩrĩa kĩ kũu mahoya ũkĩhoya ũkomithagia daimono ya mĩrimũ tondũ mwaga kũhoera kĩ mũciĩ thayũ mũrwaru kwĩna mũrwaru ndũngĩũka ta rĩu atĩ gwakwa kwĩna thayũ wambie kuga atĩ nĩwakomithia daimono ya mĩrimũ gũtakĩrĩ ũrakomithia ĩha no rĩu-rĩ atĩrĩrĩ daimono ya mũndũ andũ ũrĩa mathiraga nayo-rĩ wambie kũmĩkomithia ndegũkwĩrĩte ũrakomithia yake kwĩrĩte rĩrĩa thaa iria ũkĩhoya kana gũkĩhoithio ingo mahoya ta rĩu ta macio makĩhoithio nĩ andũ aingĩ-rĩ marĩ andũ aingĩ-rĩ mũndũ nĩ ũkũhoya ũkoiga atĩrĩrĩ ndakomithia daimono ya ndigano ĩrĩa ĩngĩingĩra mũciĩ ũyũ atĩrĩrĩ ndakomithia daimono ya njohi ũrevi ndakomithia daimono ya mĩrimũ gũkomithia karĩ kĩ gĩtigo kanyũrũrũkĩria kĩndũ nĩgetha kĩehere ndũngĩkomithia kĩndũ gĩtarĩ hau ũkomithagia kĩrĩa kĩ hau wanyita ngũteithie ngwĩre reke gwaku kũrĩ ũka mahoya ona nĩkũnjũria ũkanjũria harĩa ndĩ ũgũkĩhoyagwo mũthuri konerĩkũ wĩtĩkio ndũkanathake na imani ya mtu usicheze na imani ya mtu na mũthuri aiga gwake ndendaga mahoya ma mũthemba ĩyo ũkohoithie mahoya marĩa etĩkĩtie kana mũreke ahoithie arĩwe wanyita mũreke ahoithie arĩwe ndũngĩũka ũkũmithia gwakwa kĩrĩa gũtarĩ nakomithia ka daimono waka yake twamĩkinya ngathĩ ũkarora ũkarigwo atĩrĩrĩ yakinya ngoha na ndũĩ ũrĩa merana mũthuri ũcio merana na daimono ndũĩ ũrĩa meranaga na daimono yake ũcoka amĩkomithia yake amĩkomithia yake na ndarĩ handũ araiga atĩ nĩmũhotereirie ũrĩa mandiraga nayo kwĩ maũndũ ũtangĩtonya kwa mũndũ gwĩka mũthuri ũcio by the way ndamũnyitire mbaru igana kwa igana there are things that you cannot come and say in my house atĩ nĩ mahoya atĩ nĩ kũhoya ũrahoya bana macio nĩ ndegete wona wakinya kwa mũndũ-rĩ mũciĩ wa mũndũ hoera thayũ mũtheri tiga kĩndũ kĩngĩ hoera thayũ mũtheri na ti thayũ ũgũtarĩ thayũ ũrĩa wĩkuo ũikarage kũu ti kwambĩrĩria gũthiĩ kũhutahutia kũu atĩ aka ndakomithia nga daimono anga yake daimono icio no kome ndũgũ nacio athiraivaga daimono icio ũcokera wĩau mũndũ etĩkĩtie atĩ kũnyua gĩtagwo gĩtũ gĩthana etĩkĩtie nĩkĩo mamboconjo nĩkĩo gĩthondekaga maũndũ na gĩthondekete maũndũ make wega mũno na mũndũ ũcio arĩithĩtie ng'ombe ihinda iraya mũno ũcoka ambie kũmwĩra hau nĩ iria rĩu rĩaguo kũnyuo nĩ njaũ nĩoĩ he ũrĩa meranaga na gĩthana ona kana njaũ ici itikamũtange ũrĩa meranaga wena wambie gũthiĩ ũkomithia ũkomithia daimono ya kũnyua gĩthana wakomithia daimono ĩrĩkũ mũndũ ũcio akĩrĩ sawa mũno na daimono yake
Ndakomithia ndaimono tika. Yo asa. Ukienda kwa mtu kuombeza, upewe nafasi ya kuombeza. Hoera thayo. Oguo tu. No coka uge ni mwatiga thayo. Ona arutwa Jesu ara matumirwo magitũmwo mĩciĩ ya ndũri. Merirwo matigetha matirwo magakomithie kindu. Aca merirwo mathie makirutaga. No he utiganu wa kuruta na gukomithia. Kuruta ri. Kuruta ni tondu kata winayo. Ngamicomora tondu ni etikira kuma. No anyita. Gukomithia ni gukayurukiria hau. Niwe kusagura. Esagure kane kuma kane. Ego inagana ria kukanire iganu. Esagure kane kuma. Na loko niwe tumeta mucici urugamia thayo. Kuna ndo relation njega muno na ndaimono. A very good cordial relationship. Na uroga gukomithia ukurutwo nja. Yes. Mtu ashuke sana wakati imani Wetekio. Wetekio evatakata. Gekuteithie ngwire. Wetekio kono twambirie kwaria hahoro wa maundu maria andu metikitie. Mundu etikitie. Na kiria mundu akiroira. No anyita. What they can fight for. Because it's what they believe in. You'll be surprised. You'll be amazed.